내게 나가모노 내오가 노아노아가 고랭함에 산노네게 야롱나야 쇠장니 koire nyenda muno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ tũmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikanamagwĩkĩre kana tũmaithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kũgerwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake o nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyitĩte hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte mumĩte moko make na kũmũgoca mũno o tũraka ũguo nĩ gwĩka na gũthikĩria ũhoro wake mwega mũtheru ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩone kĩa Ngai o igũrũ tũikare mwe ithe witũ mwene hinya wothe ningĩ wĩ tha mũno njĩra yaku tũgatura tambũri ciũrĩte nĩtũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona mĩria macio twĩtithie maathani maku matheru ciĩkĩte maũndũ marĩa twagwo nĩ gwĩka na twĩkĩte maũndũ twagwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria enda atiga waganu wake atũre muoyo ningĩ ũrĩa waire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmekũrwo mehia mao na mehererio nĩ wokiragĩra na akeheria mehia ma
Gocai Mwathani, the psalm of the day. Thaburi ya muthenya nĩ thaburi ya 95. Ũkani tũkũngũire Jehova tũkenete, tũkianĩrĩre ndũmba itũ ya ihiga yo nyene ũhonokio witũ. Nĩtũkinye ũthiũ-inĩ wake twĩna ngatho, tũmwanĩrĩre na gĩkeno tũkĩinaga nyĩmbo cia thaburi. Nĩgũkorwo Jehova nĩ Mũrungu mũnene na nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. Thĩinĩ kũrĩa kũriku kũrĩ o rũhĩ-inĩ rwake, gwata mĩthia ya irĩma onayo no yake. Iria-inĩ rĩake rĩrĩa inene nĩwe watũmire rĩgĩe, moko make no mo mombire thĩ gũkũ kũniaru. Thaie tũmũinamĩrĩre, tũturĩrie Jehova ndu ũcio mũtũũmbi, nĩgũkorwo nĩwe Ngai witũ na ithuĩ twĩ kĩrĩndĩ gĩake kwĩrĩithĩria, ithuĩ ng'ondu iria atungataga na guoko gwake. Ũmũthĩ narĩ korwo mwetĩkĩra kũigua mũgambo wake, tigai kũũmia ngoro cianyu ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, mũthĩ ta ũrĩa mwarĩ Masa kũu werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe makĩndoria na makĩona wĩko wakwa. Ndatũũrire njĩrĩte ngoro yakwa mĩaka 40 na rũciaro rũu, ngiuga aya nĩ kĩruka kĩa ngoro nyungutũki, na njĩra ciakwa nĩ maregete gũcimenya. Ngĩkĩhĩta nĩ ũrĩa ndarakaire, ngĩkiuga atĩrĩ, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ciugo cia kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Tuketi kwa somo la kwanza. Proverbs 16:1-7. Anĩngũthoma. Matarĩria ma ngoro nĩ andũ metaragĩria, ĩndĩ irĩkia na rũrĩmĩ yumaga kwĩ Jehova. Jehova, maũndũ marĩa ũbataragio nĩ gwĩka na mathugunda maku nĩ marĩhotekaga. Jehova nĩ ombire kĩndũ o gĩothe nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩakĩo. Ĩni, o gwata arĩa aganu akĩmomba nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa wa ũũru. Mũndũ o wothe wa ngoro ya ngũrũ nĩ kĩndũ kĩ magigi harĩ Jehova. Ona kwanyitanwo moko, ndatũũra atarĩ mũherithie. Waganu nĩ ũitũrũragio nĩ ũtugi na maũndũ marĩa ma, tondũ wa gwĩtigĩra Jehova andũ nĩ mathenganagĩra na ũũru. Mĩthiĩre ya mũndũ yatuĩka no ĩrĩa ĩkenagia Jehova, atũmaga o gwata thũ ciake igĩe na ũiguano nake. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thanks be to God. We will be standing tuine rwĩmbo he maguta tawa-inĩ jakanage. Maguta tawa-inĩ jakanage, maguta tawa-inĩ daoya, maguta tawa-inĩ jakanage, jakanage nginya gũthie, inaihosa maki, inaihosana, inaihosana, hosana mũthamaki, emũtharaga-inĩ
Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũrarĩona kuma marũa ma Johana marĩa ma gatatũ. Mũthuri wa kanitha, ndatũma marũa maya kũrĩ we mwendwa wakwa Gayo, ũrĩa nyenda nama. Mwendwa wakwa, nĩndahoya atĩ maũndũ mothe makũgacagĩre na ũikarage ũrĩ o mwega, o ta ũrĩa ngoro yaku nayo ĩtũire ĩgacĩire. Amu nĩndakenire mũno rĩrĩa ariũ a ithe witũ amwe mokire makĩheana ũira wa ũrĩa ũtũũraga wĩ wa ma, o ta ũguo ũtũire ũrũmĩrĩire ũhoro ũrĩa wa ma. Ndirĩ ũndũ ũngenagia gũkĩra ũcio, kũigua atĩ ciana ciakwa no irũmagĩrĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mwendwa wakwa, maũndũ macio mothe ũteithagia ariũ a ithe witũ namo, ona matuĩka nĩ arĩa ũtoĩ-rĩ, nĩ wĩra wa mũndũ mwĩhokeku. Nao nĩmaheanire ũhoro wa wendani waku mbere ya kanitha. Nĩ wega ũmoimagaragie ta ũrĩa kwagĩrĩire harĩ Ngai, tondũ moimire kũu kwao nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake, makĩregaga kwamũkĩra kĩndũ harĩ andũ a ndũrĩrĩ. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ithuĩ nĩtwagĩrĩirwo tũgwatage andũ ta acio ũgeni, nĩguo tũgwatanĩre wĩra wa ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Gwĩka ũhoro ndandĩkire kanitha-inĩ, no rĩrĩ Diotefere ũrĩa wendaga kumagia mbere nĩaregete gũtũigua. Tondũ ũcio-rĩ, ndoka-rĩ, nĩngaririkana maũndũ make marĩa ekaga, agĩtũhũhũtagĩra na ndeto cia ũtũrĩka, na tondũ atangĩiganwo nĩ ũguo, we mwene ndagwataga ariũ a ithe witũ ũgeni, na arĩa mendaga kũmagwata ũgeni akamakania, ona akamaingata kanitha-inĩ. Mwendwa wakwa, ndũkanae kwĩgerekania na ũhoro ũrĩa mũũru, wĩgerekanagie na ũrĩa mwega. Ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, nake ũrĩa wĩkaga ũũru ndarĩ ona Ngai. Demeterio, we nĩ agathĩgĩrĩrio nĩ andũ othe, onaguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma guo mwene no mũira wake. Ona ithuĩ tũrĩ oro wa ira, nawe nĩũĩ atĩ ũira witũ nĩ wa ma. Nyuma na maũndũ maingĩ ma gũkwĩra, na ndikwenda gũkwandĩkĩra na rangi wa karamu. Ngwĩrĩgĩrĩra atĩ ica ikuhĩ nĩngakuona, tũgakĩaria tũng'ethanĩire, tiguo na ũhoro. Nĩwageithio nĩ arata arĩa me gũkũ, geithia arata acio mwĩnao o mũndũ o mũndũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Imesomwa vizuri, ndio kana nimacokire kuonana rĩngĩ. I was interested. Basi turugamite uguo page number 10, tunyitane na Kristiano arĩa angĩ. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe igũrũ na thĩ, na akĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, tagwo Mariamu wagĩrĩirwo nĩ wa Roho Mũtheru, akĩnyĩrwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, kwa agĩthikwo, agĩikũrũka kwa mũthenya wa gatatũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa hinya wothe, nĩ akauma kũu o kĩaciria memu arĩa makuĩte. Na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwĩrwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ, kei tũhoe tũikare. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ.
Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. The prayer appointed for today. Choir, Kikuyu choir presentation.
appreciate our choir. That was beautiful. Asanteni sana choir. That was fantastic. Asanteni sana. Rugamai with that mood for praise and worship. Bwana kiapo kiapo na barikiwa Mana wezae matunda me Mana wezae ni yaeri. Hallelujah. Ate tuciarire mwathani matunda maria mega. Hallelujah. Nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ Ngai atũhete tũmũgoce tũmũthathaiye tondũ nĩ arabatara rũgoco rwitũ. Hallelujah. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, nĩ ihinda rĩa kũgoca mwathani. Hallelujah. Gocai mwathani wa theru rĩu tumĩte iria iku mathĩna magĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna magĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho.
moko maku na iguru guo kuri mwathani tumura kanua gaku wira Ngai ni wega ni undu wa haha tukinyitheirie wira Ngai ni wega ni undu wa wega wake itikira gutumura kanua gaku wambararie Jehova na ciugo cia kanua gaku itikira gutumura kanua gaku umwire ni wega ni undu wa mawiko make iguru ria miturire itu ni wega ni undu wa mawiko make micii-ini itu ni wega ni undu wa mawiko make family-ini citu ciana-ini citu mawira-ini maitu itikira kumwambararia rucini ruru itikira kumwira ni ekite na ni eguthii na mbere na gutwikira itikira kumwira ni wega ni agiriire gutugiria kuri utuko ni agiriire gutugiria kuri rucini ni agiriire gutugiria kuri muthenya ni agiriire gutugiria kuri hwaini tukionaga tutekuona ni agiriire kwambararia hĩndĩ ciothe ni na mbere kuhera mehia maku rucini rwa muthenya wa umuthi hera ni undu wa family yaku hera ni undu wa aria witanĩtio nao aria ucemanagia nao aria urutithanagia nao mawĩra itikira kuria Ngai atuĩke wa gukuohera mehia maku. Yes, Lord. Yesu Kristo, fungua milango Baba uishie milele. Fungua baraka zako Bwana ukaweze kumiminia kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Hatuna mwingine twaweza kukimbilia ila tu ni wewe Bwana. Hakuna mwingine twaweza kulilia ila tu ni wewe Yesu Kristo. Kwa sababu unatufahamu vyema Bwana na unatujua vilivyo. Hakuna lolote laweza kufichwa mbele zako Bwana. Ndio maana tunakuomba kwa unyenyekevu ukaweze kututembelea na kututendea Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wale wanakuita Bwana waonekanie kazini kwao, waonekanie Baba Mfalme. Wale wanakuita Bwana waonekanie nyumbani kwao, kwa boma zao Baba, utembee na uwatendee Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wanayokuita Bwana ukaweze kubadilisha nyenendo ya watoto wao. Sikia maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Walio shuleni Bwana wanapokuita ukaweze kuwaonekania
na sana sana wale wanajitayarisha kufanya mitihani ya serikali. Baba, tunakuomba ukaweze kuonekania, tuonekanie kiroho Bwana, utuinue kama kanisa katika jina la Yesu Kristo. Uonekanie achidikwa ni wetu Bwana, umunene na umutendee Bwana katika jina la Yesu Kristo. Uonekanie pastoral team pamoja na lay leaders wote na wazee wa kanisa na kanisa lote kwa jumla. Uonekanie seli zetu Bwana, seli 1 watembelee katika jina la Yesu Kristo. Seli 2 watembelee Bwana, seli 3 watembelee Baba Mfalme, seli 4 watembelee katika jina tukufu la Yesu Kristo. Kila mmoja wetu akaweze kukuona ukimtendea Bwana. Tunakuomba tuongezee upendo katika jina la Yesu Kristo, tuongezee kuelewana katika jina la Yesu Kristo. Utuinue Bwana, tunakuomba Baba. Twasema ni asante kwa sababu tunajua ya kwamba utatutendea mengi, hata yale hatujataja Bwana, lakini unayajua ya kwamba tunahitaji. Twajua ya kwamba utatutendea. Mioyo yetu iwazi mbele zako kusikia neno lako Bwana, kwa sababu tunajua umemtayarisha mtumishi wako Agnes Bwana. Baba, tunakuomba wakati ukifika wa kusikia neno lako, unenee kila mmoja wetu, ili Bwana tukimaliza ibada yetu, kila mtu akirudi nyumbani au amesema ya kwamba amepata lake. Twasema ni asante kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Amen. So much, Reverend Gambo, for offering prayers to us, and thank you once again our praise and worship team. Nigetha tweharĩrie arĩa mena gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi wa gũcokia ngatho magĩe na ũhoro ũcio, rekei tũrũgame tuine Kai Mũtoĩ Ngai witũ. Basi tusimame tunapojiandaa, kwa wale ambao wamejiandaa na fungu la 10 wapate nafasi ya kurudisha siku ya leo. Mwathani tugucokeria ngatho muno ndu wa gutuhe muthenya wa umuthi ona guturehe nyumba-ini yaku kuria tukaga kigongona-ini giaku na tugacoka kucanjamurwo na undu wa utungata wothe uria Mwathani tuheagwo ona tukainuka mĩciĩ itu turi ahonu ngoro na meciria iria Mwathani twakwirekereria ututungatire
makiria thengio nĩ ũndũ wa ndungata ciaku aya wahutia Mwathani na mauma itĩ-inĩ ciao Ngai nĩ ũndũ wa gũkwĩhoka na gũkũmenya, moke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na meheane ho Mwathani na ũndũ wa kũrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Mwathani, ona gũgũcokeria ngatho na njĩra iria ingĩ Mwathani ũmekĩire, ona maciaro maya marehwo haha altar-inĩ no Mwathani. Ngai mwega na mũtugiririkana ndungata ici ciaku aya Mwathani maigua nĩ mekwenda gũgũtungata na makaigua nĩ mekwenda kwĩheana kũrĩ we Mwathani. Ithe witũ tũrahoya thayũ waku thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ aya aku. Ngai mwega na mũtugi ũtuĩke wa kũhonia ndungata ici ciaku, ngoro ciao, meciria mao Mwathani, ona mawĩra marĩa marutaga makamahe umithio. Tũkahoya Ngai ũmakũmĩre cianangi iria ciũkaga ikananga na ikagithia andũ aku hinya wa gũthiĩ na mbere. Lord, I speak blessings upon your servant this morning in the mighty name of Jesus Christ. Atĩ nĩ ũgũka Ngai na ũthondeke njĩra kwao mĩciĩ-inĩ kũrĩa Mwathani gũtarĩ njĩra. Thayũ wa Ngai ũraikarania hamwe na inyuĩ, guoko kwa hinya kwa Ngai gũikara igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu, na Ngai amũtire gĩthithi gĩake inyuĩ mwĩ ndungata ciake. I have now spoken God's blessing upon you in the name of God the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Kai mutoe Ngai witũ na inyuĩ, kai mutoe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona arĩrĩ muoyo wahota kũmũinĩra twĩ ngombo. Basi nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu ndĩmũnyite inyuothe mũkĩte gĩthomo-inĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ kĩrĩa tũkaga tũkagoca Mwathani mũno na tũgatungatĩrwo na tũkaigua nĩ twarathimĩka mũno. Koguo nĩ tũkenaga kuona nĩ mũtĩte gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ ũyũ ũtarĩ ho na niĩ itarĩ ho no kwage ona ũtungata ũngĩhota gũthiĩ na mbere. Na koguo gũka kwanyu Kristiano aitũ a kanitha ũyũ witũ wa All Saints Lemuru, and particularly in this Kikuyu service, we would highly appreciate your coming. Na tũgetana arĩa angĩ matahotete gũka, tũgoka tũgatungatĩrwo hamwe, tondũ gũkũ nokuo mũndũ aiguaga kwĩna kĩrathimo gĩake. Koguo nĩ tũkena mũno. Koguo wĩra ũcio ũngĩ neighbor, ndũkananoge nĩ gũka kanitha-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndona hatirĩ andũ matirarĩria neighbor yao, ũgĩciria nĩ wega ũkĩmwĩra agokaga tene na tũkarathimwo hamwe. Once again, kama we hauko na mimi siko, hakuna kanisa. Na basi kuja kwenu ndio kanisa. Gũka twĩ hamwe nĩkuo kanitha. Koguo hĩndĩ ya mũndũ ũcio angĩatĩra nĩ atũmaga tũkanyihanyihe. Asanteni sana once again our choir for a very good presentation. Nimesikia leo mimi nimebarikiwa kwa hiyo huduma yenu. Gwĩcia maũndũ motuma namo ma kaida gaka. So do all of you feel most welcomed and we appreciate you for coming. Nigetha tũigue kiugo tũkũrũgama twĩne Jesu jikaria mũtĩ-inĩ. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ. In order for us to prepare ourselves to hear the word. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ. Ore
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega? Njĩtagwo Agnes Njeri wa Wamũtĩ na Kamau. Wamũtĩ nĩ baba, Kamau nĩ mũthuri wakwa. Na twĩna Kamau nĩ tũrĩ iheo tũhetwo, twĩna anake na airĩtu, na nĩtũgocaga Ngai. Nĩ ndatheka tondũ my neighbor nĩ anjĩra njoke gũthoma Gĩkũyũ. Hĩndĩ ĩyo twerwo tũkaribicane, nderwo nĩ my neighbor na ũgokaga kinya Gĩkũyũ. Njuge gũka gwakwa kanitha ĩno ndokire no ũndũ wa kũrehwo nĩ maitũ, na nĩ wega mũno tondũ nĩ anjĩkire wega, no anyonirie gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Na nĩ ũndũ ũcio ũhoro wa gũka gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, ti atĩ ndithomaga, nĩ njũkaga, no njũkaga o rita rĩmwe. Haha ndigũciahe mũndũ archdeacon witũ na the pastoral team nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka kũgayana kiugo kĩa Ngai na inyuĩ. Nĩ ndĩraigua ndĩ very humbled, na ona gũkorwo ngĩrũgama mbere yanyu nĩ ndĩraigua ndĩkĩte mũno, na reke tũthiĩ kiugo kĩa Ngai. Mweri-inĩ ũyũ, kiumia gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũico, tũreciria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wĩ wothe. Na ũgima wa mwĩrĩ tũgĩciria ũhoro waguo, nĩ tũhetwo ithomo kuma ibuku rĩa Johana wa gatatũ mũrango wa 2. Na rĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ndĩna ma ona inyuĩ nĩ mũthiĩte mũkĩonaga ũrĩa hihi ithuĩ ta Kristiano twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikara. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ wĩ wothe ũrĩa Ngai angĩenda tũkorwo tũhana. Gũkorwo twĩna mwĩrĩ mwega nĩ kũhe mwĩrĩ ũyũ indo iria ciagĩrĩire, tũkarĩa thaa marĩa magĩrĩire, kũnyua, gũkoma, ũguo, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ to nĩ hekaro ya Ngai, ũgakorwo naguo roho waguo nĩ ũraheo indo iria ciagĩrĩire. Na ũhoro wa mwĩrĩ nĩ tũkĩonete ona meciria, mwĩrĩ, meciria mangĩkorwo matarĩ na ũgima wamo, onaguo no ũgĩkorwo na thĩna. Mũno mũno reke tũkiuge ũhoro wa roho, tondũ ũcio nĩguo Ngai ombire thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩno, na nĩgetha tũkorwo wa mũndũ ũcio wa thĩinĩ, ũcio nĩwe twendaga kũmenya health yake. No nĩ atĩrĩrĩ, mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ na ũgima waguo rĩ, tũrĩ arwaru rĩ, tũtingĩhota kũgĩa na kuona Ngai ũrĩa agĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio no mũhaka tũgagĩtumberia mwĩrĩ ũyũ, tũkarĩa indo iria ciagĩrĩire, warwara tũgatwara thibitarĩ. Meciria makĩra rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai, kũnyihia meciria, tũkanengera by kwaria na Ngai, nĩ kũnengera mĩrigo ĩrĩa twĩnayo. Rĩu nĩ ũndũ ũcio thĩinĩ wa thimo 16 kuma 1 to 7
ĩratuonia ithuĩ twĩ mĩbango ya Ngai. Ngai nĩ arĩ na mũbango witũ. Thimo ĩyo yothe nĩ tuonetie ũrĩa Ngai arĩ na mĩbango itũ o kuma o kĩambĩrĩria. Na nĩ ũndũ ũcio ithuĩ twĩ ndikũmenya project nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ ngina project nĩ kĩndũ nĩ kĩũmbe, reke tuge nĩ kĩũmbe, no ti kĩũmbe tondũ he indo nyingĩ cikoragwo nĩ project, na kĩndũ gĩothe arĩ project nĩ mũbango. Nĩ mũbango, thank you. Mũbango, na mũbango twĩ mũbango wa Ngai. Na ũndũ wothe wĩna mũbango rĩ, nĩ ũkoragwo na kĩambĩrĩria na mũico. Nĩ ũndũ ũcio ona ithuĩ nĩ tũrĩ kĩambĩrĩria, he rĩrĩa twagĩire kuo na he rĩrĩa tũgathira, na gĩtagatĩ-inĩ kĩu rĩ nĩkĩo tũgacoka tũtuĩrwo cira nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte. Na Ngai ndatwĩkĩrire gũkũ o ũguo, nĩkĩo no mũhaka tũkorwo ũcio wandĩkagĩrwo John, nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo na ũgima wothe rĩ, nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire rĩ, no mũhaka tũkorwo na ũgima wa roho mũtheru, wa roho. Ũcio roho nĩ mũndũ ũrĩa ũikaraga thĩinĩ witũ, na kũringana na maũndũ marĩa tũmũheaga rĩ, nĩguo tũikaraga. Ũngĩthiĩ ũikare handũ harario mĩario ĩho, onawe ũrĩthiĩ ũguo wĩkore. Na mũno mũno ũhoro ũcio nĩ tuonaga na twana, heane ngerekano ya kamwana gakwa karĩa ga gatatũ ge kanini nĩ kanyitirwo nĩ mũtugo wa, ndiũĩ harĩa onganirie mũtugo ũcio, no nĩ athiaga akoiga watua kũmũgeithia nĩ atĩa macua nyenyenyenye. Ngĩona mũtugo ũcio na ngĩenda gũkũmithia, na rĩrĩa ndageririe rĩ ũkĩrema, na nginya nĩ ũndũ twahoyagĩra, twĩna mũtumia ũngĩ twahoyaga nake, ngamwĩra he mwana wakwa wĩna kamũtugo, ngĩra ithe akĩnjĩra ũcio rĩ kaũndũ kau nĩke nĩegũkũra nĩekuma kaũndũ-inĩ kau. No rĩrĩa niĩ ndakarorire ngĩona aca kanyamũ gaka gatiroima, niĩ nĩ ndoire kĩboko na ngĩruta kaũndũ kau, ndakarutire na iboko 5 ciarĩ njanjamũku biũ. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩ he mĩtugo na ithuĩ tũgĩaga, nake Ngai akona nĩegũtũha rũcamio, tondũ he ũrĩa Ngai endaga tũkorwo. No rĩrĩa twaikara thĩ-inĩ ĩno nĩ tũkoragwo na wariĩ wa maũndũ, na tondũ Ngai ndatũgirĩtie gũthiĩ kũrĩa mũndũ agĩrĩire. Ta rĩu we na niĩ nĩ ithuĩ twĩthurĩire gũka kanitha ũmũthĩ, no kwĩ arĩa mathurire gũthiĩ kũndũ kwĩna maũndũ mangĩ ma gũtũhũha. Na rĩu rĩrĩa mũrĩngĩtũngana na mũndũ ta ũcio rĩ, nĩ egũtũma onawe atũhũhe. Na rĩu we wĩ wa Ngai akwendete rĩ, no wĩkũhũra kĩboko nĩgetha ũcoke njĩra-inĩ cia. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa hĩndĩ ciothe tũraona maũru rĩ, nĩ Ngai ũkoragwo akĩgeria gũtũthondeka nĩgetha tũcoke wega-inĩ wake. Na rĩu gũtũthondeka nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna wĩtĩkio, faith, wĩtĩkio tu nĩ gwĩtĩkio. Na mũndũ ũrĩa njũĩ wĩ wĩtĩkio wa mana ti itherũ nĩ mũkulima, farmer, tondũ ũthiaga ũkahanda mbembe rĩu na wĩtĩkio, na nĩũĩ mbembe ĩyo nĩ ũkage, indo icio iti wĩtĩkio, ona gũtuĩka nĩ tũkĩũĩ atĩ mbura yoira, no we ndũrona atĩ ũcio nĩ wĩtĩkio tũhandaga naguo. Wahanda mbembe kana mboco, we nĩũĩ no ĩgeka atĩa, nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũkũra. Nĩ ũndũ ũcio
tũngĩhanda wĩtĩkio, tũngĩgĩa wĩtĩkio witũ, tũngĩhanda wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nake nĩ egũka na twambararie thĩinĩ wa wendo wake wa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara twĩ gũkũ thĩ ĩno. Naguo nĩ tũkwendwo tũkĩgĩa na wĩtĩkio ũcio naguo no mũhaka ũkorwo nĩ wa hĩndĩ ciothe. Nĩ wĩtĩkio mũrũmu ta ũrĩa wa Danieli. Rĩrĩa Danieli erirwo amenyire kwĩ decree, kwĩ signature mũthamaki ekĩra thĩinĩ wa Danieli 3:10. Danieli nĩ amenyire nĩ kwagĩa na signature yacainirwo nĩ mũthamaki, na he ũndũ wahĩtũkaga nĩ ũndũ wa ũrĩa maregete kũhoya ngai cia mĩhianano. Nowe athiaga thaa thita hĩndĩ ciothe, ekũrĩa athiaga rumu yake na akahoya arorete Jerusalemu, na akahoya maita 3 mũthenya aturĩtie ndu akahoera ngai ũcio. Ũguo nĩguo Ngai arenda tũikare, tũmwĩtĩkie, na ona guoka huhũkanio tũgetĩkia tu atĩ ũyũ Ngai e muoyo na ndarĩ ũndũ egũcenjia. Nĩ tũrabatara thĩinĩ wa gũkũra thĩinĩ wa roho tũtuĩke andũ ahoi, na thĩinĩ wa kũhoya nĩ tuonetio ndungata iria ciahoire. Cyrus rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa njera mahingĩirwo, nĩ mahoire thaa thita cia ũtukũ makĩinaga nyĩmbo. Ũhoro wa kũina naguo nĩ ũndũ ũthathayagia ngoro ya Ngai, nĩ tondũ tũrĩa twerirwo Ngai ndangĩhota gwĩthathaia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũmbĩtwo ũmũthĩ nĩgetha tũgathathayagia Ngai na nyĩmbo na kũhoya, tondũ rĩrĩa twahoya nĩguo Ngai onaga ũrĩa tũramũnyihĩria na ũrĩa tũramũbatara, na agoka na akagomana na mabataro maitũ. Rĩrĩa twatuĩka akristiano kũna, tũtikũbatara ona gũkorwo tũkĩhunjia mũno, nĩ tondũ nĩ tũkũgĩa na akristiano angĩ, nĩ tondũ rĩrĩa tũriumagĩra ũguo, ciĩko iria tũrĩkaga nĩ ciĩko cia tha na cia wendo, na rĩrĩa andũ marĩtuonaga tu marĩũragia, ona waruta ũira makoiga na nĩ nguonete. Ũguo ũcio nĩ mũkristiano. Nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ wa kĩeha, tondũ ciĩko cia tha ciĩkagwo nĩ our brothers the Islams. Nĩ marĩ mũthenya kinya wa kũheana indo cia the Friday. Ndanaruta wĩra kũndũ twarĩ na chairman wa Muslim Society, na mũthenya wa Friday Mr. Abdallah aheaga andũ othe, in fact twamĩtaga ka Friday, nĩ twaheagwo Friday, matiheaga tu athĩni, andũ othe okorwo nĩ ũkuhanĩrĩirie nake. No rĩu athĩni nĩ magĩkoragwo kinya mĩthigiti-inĩ, nĩkĩo maheo kĩndũ gĩa kũrĩa, na nĩ moĩ ona mangĩaga kũrĩa Monday, Tuesday, Friday no akarĩa. Acio nĩ ithĩramu. Ithuĩ na ithuĩ tũngĩka ciĩko cia tha nĩ twĩkaga, no tũngĩongerera gwĩka ciĩko cia tha nĩ tũgũthiĩ tũhanĩte ta Kristo ũrĩa wĩna hinya ona gũkĩra Ngai ũcio ũrongoragio nĩ our brothers the Muslims. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrabatara tũkũre na njĩra ya wendo ũcio wa Kristo na kwenda andũ na gũtua andũ ega gũtũkĩra. Biblia nĩ twĩraga handũ atĩ tũkona mũndũ ũrĩa ũngĩ mwega gũtũkĩra. Hĩndĩ ciothe ingĩrora ngona
Mr. Kajabi haha mwagĩrĩru mũno kũngĩra ngakuona we my sister we mwagĩrĩru nawe ũkona nĩ ndĩ mwagĩrĩru hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũhota gũikara twĩna matunda marĩa magĩrĩire ma wendo na Ngai nĩ egũkenio nĩ ithuĩ. Hĩndĩ ĩyo tũraikara gũkũ thĩ nĩ tũramenya atĩ twĩ mũbango wa Ngai na twĩ mũbango wa Ngai nĩ tũkĩrĩ na kĩambĩrĩria na nĩ tũrĩ na mũico na Ngai nĩ aroka kũrĩkia wĩra wake thĩinĩ witũ na nĩ agatũtuĩra cira. Nĩ ũndũ ũcio thĩinĩ wa Revelation ibuku rĩa kũguũrĩrio mũrango wa 22 kamũhari ka 12 na rĩrĩ nĩ ngũka o narua nakĩo kĩheo gĩakwa ndĩnakĩo na nĩ ngahe o mũndũ kũringana na ũrĩa ekĩte. Rĩu nĩ ũndũ ũcio kĩheo kĩrĩa we ũhetwo kana wĩra ũrĩa ũraruta ũmenyage ti wa tũhũ especially gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũtungata ũrĩa wothe ũkoragwo ũkĩruta Ngai ndagaga kuona na nĩ aroka, ũguo nĩguo kiugo gĩake kĩratwĩra, na o mũndũ akarĩhwo kũringana na ũrĩa ekĩte. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ithuĩ twĩrirĩrie gũkorwo tũgĩka mawĩra macio mega marĩa maragocithia rĩtwa rĩa Ngai. Mbara nĩ nyingĩ no tũngĩrĩa indo iria ciagĩrĩire na nĩcio ũndũ ũcio wa gũikara twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ tũkũgĩa na matunda ma wendo na thayũ, gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na ũhoro wa Ngai na nĩ tũkũgocithia rĩtwa rĩa Ngai. Twĩhoka ithuothe ĩyo nĩyo desire itũ, tũgakoragwo atĩ ũguo nĩguo tũrerirĩria. Nĩ tondũ ibuku rĩa Ngai nĩ twĩraga nake nĩ okaga na akagomana na merirĩria ma ngoro citũ. Rĩtwa rĩa Mwathani nĩ ũgocwo. Thank you so much, Agnes, for bringing the word of God to us in a very simple, gacĩra kau kega kahũthũ, kwagia kaũndũ ndũraigua tũraigua arauga. So we thank Agnes for bringing the word of God. Tumebarikiwa kujua kwamba ili tuwe healthy, maũndũ macio atũtwara through nĩ mabata mũno. Tũgĩconclude mweri ũyũ wa gwĩcirwo ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ mau nĩ mama mũno. Kwĩna cases nyingĩ mũno cia kwĩita, kũrĩa anake ndĩronire kũrĩa Nyathũna meitĩte anga anake hakuhĩ 15. Rĩu ũkona meciria nĩ makĩrĩ marwaru. Basi unaona watu wamekuwa na mesiria marwaru kwa sababu ya yale ambao pengine wanayoyapitia, na kanithani tuhetwo forum njega tukaigua kiugo ta kiu twaigua, tondu rimwe meciria no makiraga ni maundu maingi. Riu tugakirwo uhoro ucio tunyihanyihie, tondu maria utekuhota hindi ĩngĩ ni ukamahota. Koguo may the Lord help us. Mweri urari to conclude na healing service niguo bishop wendaga, na ngwĩcia kũndũ kũingĩ makanitha-inĩ nĩ maragire na service ya healing service, and I think it's very important, tondu kwĩ mũndũ ugaga andũ maigananagio nĩ nguo. Andũ mona no thĩ meciragia nĩ mahanaine, na nĩ mũini augire andũ maigananagio nĩ kĩĩ? Nĩ nguo twĩkagĩra tũkana tũhanaine. No nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ andũ marwarĩte meciria muikarire, and we really need to be delivered from the same.
nigetha tuhote kurugira Ngai kanitha-ini uyu, we need healthy Christian. Andu mena meciria magima, andu maraigua marayukania na maratwarana. We will be so much blessed of God. May the Lord heal us this morning. May the Lord meet each one of us at our very point of need. Ngai acemanie na ithuĩ, tukainuke na ũritũ ũcio gũkĩte naguo, urekererie Mwathani tondũ nĩekĩte atĩa, nĩ aũĩ. Bwana Yesu asifiwe. Si kuwa ni hubiri, lakini nimeprovokiwa basi kuhubiri. Basi tusimame ili tuweze kumshukuru na Mungu na vipawa vyetu na mehodhi itu, nigetha Ngai ana nĩ ekwenda gũtũrathima. I think that's the song. Turathime twakuoya ture yekirani Mwathani nawe tugwetereire utoe inyamero Mwathani rĩu ũtũmenyere twenyiyare abatoikuru atupe nguvu mpya ya kuendelea na maisha. Najua watu wengi wanarudisha watoto shule kesho. Tuambie Mungu aturirie mbura ya kirathimo. Maundu maria twinamo mahana ta uyu. Tukwenda praise and worship, nimekwenda gucokia ngatho muno department itu ya praise and worship. Nikwenda gucokia ngatho ni undu wa muthenya wa kiumia uria mwetikirire gukorwo twi hamwe tukigoca Mwathani na makirio na mutungatiri uria watuhunjirie gwitwo Lydia wa Kahiga wa kuma PCA magaicokia ngatho tondu ni twarathimirwo na no kimurona even our praise and worship team is growing each and every day. Undu ucio ngi ni ati
this was probably in the morning, CCMP, ĩrĩa gĩkwo nĩ evangelist, yuma kuo. Andũ arĩa maraigĩrĩrwo moko nĩ morĩtio mũthĩ macemanie na Achitiko thutha wa gĩthomo gĩkĩ kũrĩa boardroom, nĩgetha ndĩmone na amenye ũrĩa mahana. Nĩ ũndũ confirmation itũ nĩ ya mweri 9 wa mweri wa 9 September, nĩ gakorwo kũrĩa Karaji. Nĩ tũrĩtio mweri, that all confirmation carried to meet at St. John's Karaji nĩ ũmũthĩ. Ndona haha mwandĩke today. Nĩ ũmũthĩ today. Kwoguo twarĩkia nao macoke mathiĩ Karaji ũmũthĩ at 2 p.m. for harmonization, nĩgetha tũmaugithie twĩ hamwe, tũkĩigue toguo Agnes atũririkania nĩ aririkanaga igirwo nĩ Bishop Kariuki na wacio magakĩririkanaga ũhoro ũcio. We shall have a dinner Thanksgiving service on the coming Sunday, gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa candidate acio, nĩ kambĩrĩria thaa 8 mweri 3. Mũhunjia nĩ njũĩ nĩ on top of the agenda na nĩ maraharĩrio nĩ ũhoro ũcio. Koguo confirmation igakorwo ya hĩndĩ ĩyo mweri 9 toguo ndagweta kũrĩa Karaji, na nĩ tũkũmũhe macio mangĩ, probably more details on coming Sunday. Yes, parent and godparent. Those information will be given into more details. Umuthi ndĩrero cell number 1 nĩ marathi kwa Njung'e, if I'm not wrong, Mr. and Mrs. Njung'e, cell number 1. Cell number 2 fellowship will be today after the Kikuyu. Cell number 2 umuthi gwĩcia thutha wa service ĩno kũrĩa hall number 1. Mweri 8 nĩ tũgakorwo na commissioning the commissioning of senior evangelist, whereby one of the evangelists will be commissioned Korea St. Paul's, Kiambu. That will be on 8th of September. More details will be given to you on Sunday concerning the same. Once again, thank you and God bless you. We thank God today we had all our leaders in. You can see Jennifer there, and I'm happy I can see Mwarimu Gina Koraro Aduna na Nwedrariam Mwarimu Nedrona Wagithogoli Haria. Asanteni sana. May God bless you as we continue to serve God together to the glory and honor of God. Basi simameni tuombe. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ watũrĩithia, ingiuga tũtigwĩte mũgambo waku Mwathani. Makĩria ũguo wahũthĩra ndungata yaku in a very soft manner. She has been able to communicate to us that we need total wholeness of our health of life. Na Ngai rĩmwe nĩ ũrakora meciria nĩ matingiarĩirwo, tũkaga gũkorwo na gũthoma kiugo gĩaku, tũkaga gũkorwo twĩna ũndũ ũratwĩkĩra hinya wa gũthiĩ na mbere. Father, I pray that you may become our source of encouragement mahinda maya Mwathani. Ona makĩria andũ magĩcokia ciana ciao cukuru, wiki ĩno nĩ gũkorwo na tũmĩhang'o tũingĩ. Twakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre kuonekana na andũ aku, na nĩgetha tũgĩcoka gũka kiumia mũthenya wa kiumia tũgoka tũkiugaga Ngai nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ ũtũrũĩrĩire mbara citũ. Rĩu kĩoya andũ aya moko-inĩ maku Mwathani. As we embark on this week which you have started today, we pray that it may be a very fruitful week. Ĩrotwĩka wiki ya kĩrathimo, ĩrotwĩka wiki ya ũhotani gatagatĩ ya marĩa mothe tũragerera. Rĩu naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩcia kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũmenyete ngĩno mwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩikaranie hamwe na inyuĩ na kĩinũkanie na inyuĩ kuma rũrĩingo ciothe tene na tene. Amen. Tũrathime twako turerie nawe kĩrathi nawe Mwathani nĩkĩo tũgweterere ũtũe nawe hinya mwerũ. That's my prayer for this week. Mwathani atũhe hinya mwerũ. Sensational hymn ũndongorie Mwathani.